Riri kanjo ya magavana ironeka gukinya mwisho na gutara atongoria county mahinge mihango ya county. Ciama cia aruti a wira ugima wa mwiri niciukite hamwe cikiuga rikoretwo ri ihinda iraya ria guthaitha thirikari imarorere mabataro ma aruti a wira no riu ni manogete. Let me tell you one thing, Punda amechoka. Wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Some of us are already on the streets. You have seen what happened in Nairobi yesterday, and many other counties are already on. Kiotorauga gukorwo na Health Services Commission. Nigetha Health Services Commission ikorwo ikirora aruti a wira othe a thibitari me hamwe. Atongoria a ngwataniro ici maugite ni giconoko kuona muruti wa wira wa ugima wa mwiri wa muingi akihingirwo nyumba kwaga irio o ndomwe na kwaga kwamukira utungata wa ugima wa mwiri uria we mwene arahe muingi undu uria maugite thirikari ni ahingiire maitho. We are health workers, but we cannot consume the same services that we offer because statutory deductions are not being remitted. Tunalipwa baada ya mwezi mzima, miezi miwili. Na wao wameenda kuguizwa kidogo, wameweza kusikia uchungu. Maugite gitumi giki nikio gicungireirie migomo thibitari-ini cia county imwe ta Nairobi, Embu na Kakamega gategate kaingi. Makiuga riu ona matiri wa gutengerera kuona ona anene ao a county ni maikitie moko. Matigukorwo makihota kuheana services kuria county-ini kuria andu aitu mari. Na marauga hari service icio wathie thibitari ndugukorwo gitukora na ithu ona tumire mbere ni tondu kuri andu matarihitwo nginya mieri 3 mithiru kuri andu maigatitwo nyumba iria maikaraga. Why should we suffer this much as workers and as Kenyans with lack of access to services, and yet there's a leadership in this country? Moriti ya Kenya kumanyita baru hari guthingiriria thirikari ithikiririe makaya mao niguo kugie na ugaruruku. Makiuga ni metireire kuona makirihwo mishara na gitio, kuongererwo mishara, guthondekirwo mirutire yao ya wira, kwambatirio ngathi wira-ini gatagati ka mangi niguo wira wao uhuthe. Oguo mwita wa Kenya mumenye ne muri hinya na wi katiba-ini wa kwiyumiria mwite aria matumite tondu ni inyuo mwamatumire na mumere no ginya right iria mwagirirwo gukorwo nayo ikorwe kioneka hingo ciothe. Kahinda-ini o kau thibitari imwe ciugite itikuhinga motungata kuona kuri na namba ya aria makomete thibitari na marabatara utungata wa ndagika na ingi. Ndagitari munene wa motungata thibitari ni munene wa Bungoma David Wanikina augite thibitari ucio ndukuhingwo guku akiuria muingi ndugetigire gwetha motungata thibitari ni ucio. Our healthcare teams are on the ground and they are serving the population. We are requesting the members of the public not to fear coming to the hospital. We encourage them that as we are on the ground to serve the patients. Aruti wira ugima wa mwiri wa muingi county ni nyingi makoretwo magikaya kwaga mishara, kwaga kuongererwo mishara o ndomwe na kwaga kwambatirio ngathi. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Winrose Wangui.